chiri yore nguo utarie utarie tamel kisende tamel zedeki na kiwa nyumba ya Haruni tondu nyumba ya Haruni ni yathondeketo itweke ya guthurutaga thenjeri ngai na theni wa nyumba ya Haruni ri ni nguri ri kokwa na priest no ye wari mu thenjeri ngai uri munene aya warawi ri mari thenjeri aria na thenjeri ngai aria nini ndo keto uthire kiwo kiu ni gu kurorio tiriri angikuru njire yo ya rawi ari nginya ni ruri gwa kiripatori kugukio ngi mu thenjeri ngai utiere fatu ko wori ai ko ko rutegi chuki ki gwari gukinyaniru ri hakire fatu ri ko jesu oke age he ko wo mo ndu me atwira gwari andu aya matithomete bible ni gutuzikamu ni gutoya ni gutuhingisha ni getha tuhengai wa o matonge make manyumba o matonge matware ngari njega o matonge mathomithiri ciana cia onanja na wewe ndagia matumbe wewe ndagia waru wewe ndagia nyanya uturo uhunyukite nungaga thithino ugaturo ugaga ngai ni egukurathima kirathimo gya kugitire kuheana gwaku muno kirathimo gya kugike atiriri Abraham ni arathimirwo kuguo wokirari wagirwo kuga mundu uria murathi menyokira kiria nguhutia nene kirathime na ngikuru ni nguhe ngai uyu ri ngumuhe wiringere ni kumuheramu ndiramuhe ni kumwenda tondu nethire kwendia nyanya kithurai ndaikara hau na gutire ngari umire fara ya ngutha gutire mundu wa nduthi ukiria ngutha gutire ndu na niguo mekunyita bangi ngi makihetuka ni kuguo ri ngitucoke horo wa ukristiano ukristiano ri naguo ri ni gwitikia ngai ni ariukirie Jesu Kristo akimuruta kuri ara makwite na thuri ayo ranjuria horo wao ri angio nao ni etekia atumia ao ni etekia ona ni mathia kanitha ona ngi ni mafatha na ni etekia na ni gucokeria ona ngi ni aidi na ni etekia angi ni kanitha na ni etekia no ngirwa mitugo ya ndu acio ri ukona ni kuraine kuri na ndu ya methini wa Kristo no matithiete magaikari othe ni athuri makahiukirira kia uthugo kuyu ugikutuikaraga atia ni kuhuyuka gukutairimu ni kwaragia ciara ni kwaregia ta mundu mukigu ni kwaregia to ukirumanaga ni kucinuraga andu riu metugo iyo ri igacipo ne undu ngicipo ni roho ucipagwo ni athuri ugacoka watukania na roho ri ugatuka mundu perfect niguo yes wow tadira tiriri kanithaini ri according to your own understanding and interpretation ni maruta magutagira kwa tukiruta riu ri woka hau ri niguo uhoro andu hau ni ho morire niguo tondu hau ni ho maheneire niguo niguo tondu Jesu ri tuhunjagirio kanithaini ri yes dini ni ici mustri datu iria tiwe niguo tondu Jesu uyu ri uria wa mari utiri kindu agwitagia umuhega wiringiri umuhea ni kumwenda niguo niguo tori maki tari gutu interview no niguo ingika interview wega ri ndikurehetie ndundihetie niguo ingika interview wega kana jiguetere maki ni akawega njoke muhuko wakwa ngohe kindu wiringiri ndona foso ni mudu ndina foso ni mudu kana shoke muko wako ya kindu wiringiri kana mudu ajiguigwe ni kwa hana kindu wiringiri ni kuigwegwa ni amufo ni ngai na ni njugaga tiriri itahutetie ngoro yaku ri let me not touch your pocket tondu kuhutie muko waku itahutetie ngoro tondu ngai aroraga ngoro ngai ngoro reke nguhutie ngoro na nguhutie na kigo kia ngai ti matuhuhu ndakuhutie na kigo kia ngai na ti matuhuhu ri wona uria Kristo areka hari ni ri wona we ni wahona ri wona we muturire waku ni wacenjia ri ukacokerie ngai ucio ngatho no tugukwira tiriri ati no kinyo rehe sacrifice ati nigetha ngai agwikire undu macio ni maheni tondu thing wa sacrifice ri new testament ri agarurirwo twagirire ni kurutira ngai magongona matunu atuitu ti mabesha tondu ndu we matire menya tiriri ngai witu ni roho na hau ni ngwenda gukinyitheria acemanie na mutumia mucamaria Jesu agukuthiri he mutumia umwe watikire ni githungu ni kwambite kura watikire waire kamweke kana agitike opportunity akigina opportunity nene muno ya kumiti mesia nari mucamaria ari mundu riri ndari muyahudi mutumia ucio ri ni mahoyanire mai karugano kau ni ke thini wa Johana 4 no Jesu ni oririe Jesu kiuri akimwira mwathani tatwire tiriri inyue mugaga ngai agirio ni kuhoerwo Jerusalem na ni ma tondu he handu andu aya mahingicitwo nao aya marajindorera makeragwo atiriri ndukanoke nyumba ya ngai moko matheri ti ithuĩ twĩragwo ni andu a Isiraeli meragwo ti ithuĩ tondu nyumba ya ngai ri yakitwo thiini wa Jerusalemu na yakitwo ni Solomoni ni mundu wothe mu Isiraeli kana Kenya mathiaga Jerusalemu o mwaka rita riri magathi kuinamirira ngai na kumuhoya na hindi iyo ni meritwo ni ngai atiriri mutikanaiye guka moko matheri ni makeonithania hari ngai makauga ngai no turatwo ni mwaka rita riri ni tarimwe ti otani thiku ici
tio sade na kanya be daria tio sade ni mwakari be na makayonithania makera murungu mwene hinya ithu no turatura kuria na ni twakurehera kindu ni tutahite ni twathire bururi wa Kenya ni twageire kanyamu ni twakurehera ngai tutinayo thithania harewe moko matheri ngai akamarathima magacoka matura ini mao mari mwakari tariri meri tumatikana thimo moko matheri na mathiaga Jerusalem riu ngai ni acenjirie watho ucio agitwa nyumba yake ndiri Jerusalem na kiuga we ndegutura nyumba yake to na moko ma andu akiuga tiriri hekaru iyo ri yari muhano wa hekaru ile ama agitwa mere ito hekaru riu koguo ri ndire onithania ku nene ni koguo ri every day nyonekaga he mwathani every day nyonekaga he mwathani riu ni ndatukire itura ri ake riri itheru agitigana na Isiraeli itura ri tungiona agitwike itura ri ngai riri itheru ri akito handu kiri maiguru atirithie na ritingihithika haleluya no anyita na ni honda udia roge tiriri ni kuri ruwi rutumaga itura ri ngai rikene there is a river that make the river there is a river that make the city of God glad no anyita ruwi ruri rutumaga itura rerekene na luoro rwa roho mutheru riu icio ni atiriri andu Isiraeli meritu makene thiani mutumio acemanie na Jesu ri akimwira inywe mugaga tiriri tuthi kuria no ithuiri na ithu tugakirimaini Jesu akimwira tiriri mama matuko ni makinyu na riu mahinda ni maroka mahinda ni maroka na riu ni makinyu maria tutagathi andu matagathi Jerusalemu kana mabate kirimaini tondu ahoi ngai ri marihoyaga ngai na roho Amen. Nama matirihoyagira ngai handu ni kumuhoya in the spirit and in the truth na kimucokerera na kimwira tiriri tondu acio ri ni o ngai ethaga tio methaga ngai acio ni o ngai ethaga ni o ngai ethaga tio methaga ngai koguo kirwa ati we ni ngai uracikire ai uracikite mundu wokire gugwetha niguo no kire gwetha kira kiurite niguo uracikite ni ithu twari nduriri na niguo tuguririe tuguririe agatuonia wega wake wega wake waikuru kai bururitu koguo ri thini wa ibaruta ri Jesu akiamba kurugamia o umwe rugamire tutigathi Jerusalemu ri no guo rugamire tutithi akirimaini ri tondu ri mathi akirimaini he kira mathi ana kio guthathaya ngai akiuga maundu macio ko matigeke kari turi mutungetegere na roho na mari mayaki ugukia ngai ri nikio ngi ngituma urore wonira ngai agwikeire nyamushi cio ikashita wa makidi ukauga ngai kuringana na mere ya ujikeire na wega ure ujikeire ninguruta mbeca ici cithi na mbere kuhunjeria andu aku wega waku amen no nyita koguo kwira urute sacrifice ri ndionagwo ni mwathani sacrifice wagirwo ni kuruta ya kanwa gaku ni wandikitwo thini ibuku ria Hibrania no riri andu ni tondu wako wako menya ri ni meragwo horo icio je cia 10 ni jio ni horo jerekeire ni ndire mundu mugi na icio je cia 10 ni hothi ya kuendera na indo icio ciothe undu uyu wothe wari was andu Isiraeli na ni wandikitwo thini wa Biblia tondu andu matiri mahota ku understand New Testament tariu ni nduruta icio je 10 na ndikaruta ringi niki atakire akire watho kiu ki watho ini na kiathitwo andu Isiraeli na hekire getumite mathwo Excuse me, we utorete werire irie gukinyaneria kiroto giaku gya gutweka DJ, horeria ngoro tondu Mac D DJ Academy ni kuondeto yagirire. Oyo ne thukuru wehotaneire na tutigagerera meririria ma ngoro yaku ni makinyanira. Guko tuguthomithagia gutukania nyimbo cia mitheba yothe, ugatamburikana ukirikia kothi mawira makoragwo magigwetha. Nao arutwo aitu nitumethagira attachments kundu mwanya mwanya. Tene ni tene thutha ni mugiano. Wiandikithie Mac D DJ Academy kwa jai hitha riritwe na special offer uthome urikie na urathomithio ni nguthi onawe ugatuika o nguthi. Na tukuvundithia tu nitwikaga mentorship na gutara arutwo aitu. Nituri na kothi geta photography, videography and editing, sound technician na computer packages. No tuli na hostels ni undu wa aria maroima kuraya. Tucerere Royal Town Corner House gorova ya mbere kung'ethera Hyper Power Star Supermarket thimu ni 0702-903-081. Mac D DJ Academy, nurturing talents and shaping destinies. Na ni ngai ni Musa wa mathite uguo marutagire arawi gicunje gia 10 na gitumi umuthi uyu ri na makero gitumi maki mundu wetagwo morawi niguo kana muthinjiri ngai gutariria hanini ndariria ndariria na ni kuguthomera ni ngwenda tuthomere ri Ahibrania niguo ngai ri augite muisiraeli wothe ri arutagire atwarage gicunje gia 10 niguo thini wa nyamu yetagwo storehouse yes
ya ngai ikombere ya ngai ikombere ya ngai ikombere riri ti atwaragwo mbia riri atwaragwo indo iria maguthe magethete migunda niguo ngano kwoyo ciao mithabifo na indo icio na kiria tumaga citwarwo ri nigetha nyumba ya ngai ndikage irio kuringana na maraki ithatu marainywa ikumi ndikage irio niki ndikage irio ni tondu ngai ni arumbuyanagia nginya umuthi niguo ni arumbuyanagia na andu metagwo agendi niguo ni strangers ni arumbuyanagia na atumia ndigwa nikiugaga we niwe ithe wa ciana cia ngoriai na niwe muthuri wa atumia andigwa ni arumbuyanagia na ciana cia ndigwa na ni arumbuyanagia na atumia ndigwa tondu niwe muthuri wao na niwe ithe wa ciana cia ngoriai na thinjiri ngai koguo gicunjĩ gĩkĩ na thĩni gicunjĩ gĩkĩ kĩarehagwo kĩrĩo nĩ andũ atano athĩnjĩri ngai agendi atumia ndigwa ciana cia ngoriai na thĩni andũ atumia ndigwa mangĩathire kũu magethio marere Isiraeli kũhũrwo mahũragwo airĩtu ciana cia ngori cingĩathire ciaga irio storehouse cirere ngai nĩ kũhinga hingaga igũrũ na akamera mwaga gwĩka ũguo rĩ ngamũtwĩra igũrũ rĩhiane ta cuma ũmũthĩ ona okorwo wĩtaga ngai kĩrĩtwa kĩrĩa kĩũru mũno ngĩmwĩta makindi ngai ndangĩgiria kure tondũ tũtũraga rungu rwa wega wake no tene rĩ andũ matiatũraga rungu matũraga rungu rwa watho koguo nĩ arĩ na watho nao mwarega gwĩka ũũ na niĩ ngũhinga igũrũ na akahinga gũkaga kura agacoka agatũma nyamũ ciĩtagwo memenyi na agatũma nyamũ ciĩtagwo mbwe ikainainia kĩrĩo cia kĩa mĩthabibũ yao ĩgaitĩka makaga kũgetha agacoka agatũma memenyi ikarĩa indo icio cina ng'aragu mũno agacihe hinya wa kũrĩa indo icio cikanina andũ aya makaga kũgetha magaikara o ta andũ arĩa mararĩra nao makarĩra matwara rĩ ngai akamatheria mbura na agatheremia mĩgũnda yao na mahiũ mao magaciarana mũno nĩ wanyita kĩu nĩkĩo gĩatũmaga matware nĩ kĩ gĩatũmĩte tondũ nĩ kwarĩ na mũthĩnjĩri ngai mũnene na nĩ amũrĩte thĩinĩ wa Old Testament nĩ amũrĩte nyũmba ya Haruni na rũciaro rwake matungatagĩre thĩinĩ wa high priest nĩo metagwo thikũ ici maretwo atĩrĩrĩ archbishop nĩo maretwo ũguo thikũ ici nĩo maretwo ũguo archbishop arĩa matongoretie ndini icio cikuo haya kana mũndũ agatongoria ndini yake agaitwo archbishop nĩo metagwo ũguo nĩ kwarĩ na high priest mũthĩnjĩri ngai ũrĩa mũnene naumĩte na nyũmba ĩyo ũndũ ũcio rĩ wamũrĩirwo nyũmba ya Haruni na ariũ ake kuma hau nĩ kwarĩ na thĩnjĩri ngai mamũrĩtwo kuma mũhĩrĩga-inĩ wa Lawi na mũhĩrĩga-inĩ wa Lawi rĩ he maũndũ marĩa merĩtwo nĩ ngai ũndũ wa mbere merĩtwo matiamũkagĩra igai koguo we ũndũ akoragwo nginya na hagũthikwo okorwo wĩ mũrawi ndwarĩ na hakũgaya ndũngĩagaire kĩndũ ndwarĩ na broti ndwarĩ na ng'ombe ndwarĩ na kamũgũnda ndwarĩ na gĩtina kĩa waru kana gĩtina kĩa kahũa kana gĩtina gĩa kĩ kĩa macani gũtirĩ kĩndũ ũngĩagaire tondũ watungatagĩra thĩinĩ wa nyũmba ya ngai koguo warĩaga indo icio ciarehwo na ndwarĩ na broti ndwarĩ na ngari ũngĩabatarire nĩ indo icio ciarehwo nĩcio mwahũthagĩra gwĩka maũndũ marĩa mũreka ma ngai na citiciamũragĩrwo ngai koguo nongĩatigire wĩra wa ũrawi tondũ mũndũ aingĩraga wĩra wa ũrawi wĩna mĩaka 25 no kauma wĩna mĩaka 50 nĩ tondũ wa generation waingĩraga 25 years ũkauma wĩna mĩaka 50 no ngĩingĩrire mũrawi ũthigithathe tondũ nĩ mahikanagia kana gakairĩtu ndwaingĩraga wĩra-inĩ ũcio waringĩraga nĩ kũrigithatha kana gakahĩĩ ũngĩrigithathire kairĩtu ona ũkorwo wĩ mũhĩrĩga wa Lawi ndũngĩingĩrire wĩra-inĩ wa ũrawi ndũngĩingĩrire wĩra-inĩ wothe njĩri ngai ũkeherio ũngĩakorirwo wĩna wonje ta iguku kũmendere kanye maũndũ macio mothe nĩ mandĩkĩtwo ndũngĩingĩrire kana wathe nĩ mũrenge gũtũ ndũngĩingĩrire wĩra ũcio ndũngĩathire gũtungatĩra ngai no maũndũ macio rĩrĩa Jesu okire rĩ akĩmahingia kĩhoro wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi sacrifice atũrute sacrifice na maũndũ macio mothe rĩu ngai rĩ thĩinĩ wa New Testament Jesu okarĩ ndaririe ũhoro wa icunjĩ cia ikũmi aririe o handũ hamwe akiuga angĩkorwo nĩ mũtwaragĩra ngai icunjĩ cia ikũmi nginya cia terere rĩ na nĩ mũtwaragĩra ngai nginya cia togotia rĩ kaĩ mũtangĩka maũndũ marĩa marĩ bata maũndũ marĩa me bata nĩ macĩ kũiguanĩra tha na wega wa ngai na maũndũ marĩa mandĩkĩtwo na kwendana maũndũ macio nĩ mandĩkĩtwo rĩu andũ aya tũmatwaragĩra nginya gĩcunjĩ gĩa ikũmi rĩ gũkaga mũthĩni thĩinĩ wa kanitha ũcio ndarĩ gĩa kũrĩa ndarĩ wĩra agakorwo nĩ ainũka atarĩ kĩndũ ciana ciake ikarĩra na ndekũigua rotha ndekũrwo ndũgũthiĩ kũrarĩra ndekũrwo ndũgũikara nyũmba ĩtarĩhĩtwo nĩ twamĩrĩha egũthiĩ kũrarĩra tondũ gũtirĩ na tha na icunjĩ cionganio rĩu ũndũ ũyũ rĩ ngai akĩona tondũ kristo nĩ oka rĩ agĩtuĩka jesu agĩtuĩka mũthĩnjĩri ngai ũrĩa mũnene aumĩte na mũhĩrĩga-inĩ ũtarĩ wa Lawi aumĩte mũhĩrĩga-inĩ wa Juda ũrĩa ngai atarĩtie mbere-inĩ atĩrĩrĩ
Nego kama mwe jeri gai. Niko mwe jesu wakari. Ayuka na mwena wa Melizedeki. Uri otaku waga. Na uri otora katane na tene. Todo wa jeri ya hoge o the bibiri ya lau katereri. Tuwa ruta gira gishu jige ikomiri. Ni maku waga. No yo daku waga. Ni watane na tene. Na liki otore da tuba mereri. Aibirania mwe waja. Negeza tu otaku wana kaudu tike hau. Negeza meshiri ya madwa ya ari. Ma otaku njita madiko. Todo kire meki itari. Ni makune kawamuno. Maka kune kwa tunamaraki. Na papa. Pasta wa taithi muno eta wa maraki e maraki na tumura inwa ikumi tiga kuruta taithi acha nigu kuthome Hebrews bogwaja twajiriria muri inwa nya tuguthigia ikumi na igiri ungithome tuthome ahibirania tuthomere ahibirania mugwaja kuma kamarikanya tondu kirage gutuma tuthome ahibirania na nigwenda uria uratwirorera thiteri tondu old testament ndungimitaura itari na new Nego ne new. Tondo Old Testament ne hithe. Nego. Old Testament ikwiraga kindu no kiwira kwira ri. Ndungihota gukimenya. Nego. Ona tio ni mahingitwo maitho. No ni tuokire kugurithio. Old Testament irauga thini wa New Testament. Ndu ndira tutaure. Uhoro ucio wa taithiri. Tutaure na New Testament. Haya. Ahibirania mugwanja kama hari kainya. Tamwiciirie uria ari munene. Ati tamwiciirie uria ari munene. Ati ona ithe witu Ibrahimu. Ati ona ithe witu Ibrahimu ri. Ni amugaire gicunjige ikumi kia indo iria atahite. Ni agaire ucio wari munene niwe Jesu riu. Niwe Melizedek. Niwe wandikitwo yu. Niwe yes. Gicunjige ikumi kia indo iria atahite. Ti kuria arihire. Iria atahite. Ti kuria ndarauga ni arihire. Ni kumugaira. Ni kumugaira. Undu ungi. Githongo kiugete tene akimuhe indo gicunje gi 10 ke indo iria tahite kumuhe ti kumuhe koguo ri ti kuri hariire no ando cia ne Isiraeli cia thitu ati ciri hage gicunje gi 10 ti kuheana ni tuthi na mbere ha na riri watho ugete ati andu a ruciaro rwa Alawi aria matuikaga athinjeri ngai metagia gicunje gi 10 metagia gicunje gi 10 metagia gicunje gi 10 kuri andu Uwo ni kuga areu ario ario aitha wao ario aitha wao ona gwatuika ona gwatuika ario aitha wao ni arucia ro Ibrahimu ni kuga tiriri watho no waugite kiuria ni tiriri makidi watho wao niguo watho wao wa mutha bas angikorwo ni watho wa mutha waugite ri ndware watho wa ngai na watho wa mutha ri Jesu okire kuhingia niguo Ado dimuga Jesu kire ko kidira Jesu kire ko hingia tondu gutiri mundu ungia uhingirie no ado ya ni mathitwo ni mutha na nikyo Jesu ri oka gukuthiri oragia tereri mutha ri ni atwetikiritie we gutwira atia akamwetikiria atia mundu no ate mutumia wake amwandikire taraka kana mwandikire marwa ma divorce we gutwira atia tondu mutha ni augite no menye urorio ri ni ngai hau ni ho andu matanyitaga ati he waro watho wa mutha na he watho wa ngai tondu watho wa mutha ni ngai werire mutha andikira andu ya mawatho makumatongoria no watho ucio wa mutha ri ni waugite mundu no ate mutumia na ni ho arauga tiriri watho ni waugite athinjiri ngai ri aya arawi metagia ario aithe wao ario ithe wao nia ni andu muhiriga wa Juda ni muhiriga wa Rubeni ni muhiriga wa Isakaru ni muhiriga wa Dani ni muhiriga wa 12 witagio gicunje gi 10 ni andu aya na metagia ario ao no anyita tondu ni watho ni waugite Jesu akimoria atiriri hindi iria mamuririe uhoro wa mutumia ndenda nigetha andu manyite uhoro wa watho-ini wanyu ri mamuririe atiriri Jesu ni wega mundu ate mutumia wake aikio ngi akimoria atiriri watho-ini wanyu ri ugite atia wanyu ndamuririe atiriri watho-ini wa ngai ri ugite atia makimwira watho-ini witu ri ugite atiriri mundu no andikire muka marwa ma kumutiga akimera atiriri mutha amwiririe uguo ti ngai waugire mutha amwiririe uguo ni tondu wa umu wa ngoro cianyu no kumuki ambiriria ri tiguo kwari kwari atia kwari atiriri mundu ni agatiga nyina na atige ithe kuma kiambiriria tiguo kwari na tukimenya kiambiriria ri ti hindi ya mugunda Edeni ti Adamu na Eve kuma kiambiriria mundu ni agatiga ithe na atige nyina mwene na muthuriwe matuike kindu kimwe he ungithoma hau a Jesu aririe uguo aria macokire kwaria ona ti afarisai tondu ni afarisai mamuragia tondu farisai mari ogi muno na watho wa mutha niguo marumagirira na Jesu akaguku thu ndathiaga kanitha wa Ayahudi ndathiaga kanitha wa Sadukai athiaga wa farisai tondu kanitha wa farisai ni wetikitie mundu wakwa ni ariukaga Ayahudi metikitie wakwa ni wora
Ati audi asadukai metekete waku ni wohora ni agemari agathe wajeri waku ni wohora riu Jesu dangiathire kou tondu wetekete aku ni akariuka riu farisai ni omamuririe kiwe aruto make mwera wewe ndeto tingi hotekeka ni mundu Jesu akimarora akimera kuri mundu ri gutingihotekeka no kuri ngai ri no kuhotekeke kuwe Jesu akieheria akiwe kuri ngai no kuhote kuwe kugia na mutumia umwe gutura na mutumia utekumute ni undu hotithagio ni ngai no kuri mundu no kureme kuri mundu no kureme kuri mundu no kureme niguo ugire no amoririe watho wao riu kuguo watho uyu wa mutha ri Jesu ndaugaga ni wa ngai amoriga ni watho wao watho wa nyugite ati tantuthi na mbere tumenye na mawatho maigana meri no mundu ucio ndara wa ruciaro rwa Lawi no ni amukirire gicunje gia ikumi mundu ucio ndari muciaro wa Ibrahim mundu ucio ri wa mukirire gicunje gia ikumi kuma kwa Ibrahim ri ndari wa ruciaro ru rwa Lawi ruria rwehetwo watho ni mutha ruria rwehetwo watho rwa kwega gicunje gia ikumi aumite muhero nge uria utari watarwo tathira mbere igwe na kiuga atiriri na kirathimo ucio weri ruciaraniro na kimurathima akirathimo uria weri ruciaraniro kuguo hindire Jesu machamanire na Abraham ri na Jesu ugitetereri ndungithoma Johana ri yuga atereri Abraham atana ciaro ri ndari kuo he Ayahudi makienda kumuraga makimuria tete kama wana uraciarirwo haha tugikuonaga ndirio na kiaku ndiragurire gitanda kiangania kihikania tugirathi kumuinira ati gitanda kiangania ni kira kugicai ndire tio tura kumugurire gitanda hari muraka gitanda na thogu wauga ati ati nginya Abraham ekuo wari oku akiuga atereri ni ni ndonire Ibrahim na ngikena ai Nile doni Ibrahim na agikena amoneire ku akimwe gicunje gikumi na agikena akimurathima na akiamukira na akimurathima emerisedeki wow na ke Abraham ri nionete Jesu uyu tondu ni amoneire kihingaine hindi ariwa athinja gatrume bibia uga atire thini wa bikure ati na katrume kau kahia na gatagathinjitwo ringi ni Abraham wa kana ngite no anyita niguo oro gatu musa na hatire gaja ati mundu ri munini no warathimagwo ni uria munene tabothikiriria Abraham akirathimwo ungiukagaratia ithatu ri murainu wa kenda ri yugaga tiriri nduriri hau niho menya tutitegeririo ni gwitio kindu nduriri ri ikarathimwo ni undu wa Abraham wow kugu yote dimakiri tutirafatara gwikira ngai undu aturathime turathimitwo ni undu wa Abraham para za Abraham ni ndo ndakurathima na kengeya yukakeria new testament akiwa kwi nduriri na gutikindu kina ndirenda ndi andu ya dimarathimite ni undu wa Abraham na nikiri tu ga tukeithe wa nduriri akamuseka akaigwa tumathio me twakiona ati mwena omwe gicunji kiu gia ikumi tukakiona ati mwena omwe gicunji kiu gia ikumi kiunganagio ni andu aria macokaga gukua mwena omwe ri gicunji kiu gia ikumi ri kiunganagio ni andu aria macokaga gukua nio metagwa thenjeri ngai thie na mbere na nio Alawi na ni Alawi ni muonganagia no magakua matiaturaga no uyu ni oire na ndakuire na kirathimanaga na nikio mandiko mugatiriri twarathimirwo tu mifuku ndathia ni kuona ni na mbere naguo mwena ucio ngi kirutagwo kana kirutagirwo mundu uria uburitwo no uburitwo uhoro wake ati aturaga ndaguo mwena ucio ngiri kirutagwo ni undu wa mundu uria kuguo mwena umwe wa Lawi ri kirutagirwo andu aria makuaga andu aria makuaga mwena wa Abraham ri kirutairwo mundu uria utakuaga niguo uria uburitwo uria umburitwo ni wagutura tene na tene na niwe Jesu Kristo kuguo hindi Abraham arutaire Jesu ri hau no ho arathimeirwo na akiuga nduri ikarathimwo ni undu waku ni tuthira mbere ona mundu no oige ati Lawi ucio urutage ucio urutagirwo gicunje gia ikumi we mwene ni arutaga ni arut we mwene kegona ucio urutaga gicunje gia ikumi we mwene ni arutire gicunje na njira ya Ibrahimu ucio warutairwo ri we mwene ni arutire gicunje kiu na njira thiini wa Iburahimu ucio rutagirwo nu ni andu aria mari thiini wa muthimo wa Abraham ni koguo ni kuonania atiriri Jakubu maumite ku maumite kwa Abraham Isaac aumite ku aumite kwa Abraham ithuo twaumire ku twaumire kwa Abraham na gikorwo twaumite kwa Abraham hindi ria Abraham wacemanirie na Jesu akimurutira gicunje ri ni kuonania ni ndarutire
Na tu njia ambayo tokele kirelia. Acha neka ugatire. Kwa ndio ndio ngetio kenge. Toa sasa kunituza. Hata na na usita ngejo ya iko mimi ngotoma mama ni kwao. Ni ndarukira leni Abraham. Ni nduta na ko ya ndara brother. Tiga tiga ko hegesha. I know the truth has set me free. Nego. Yes. Toa hede ra Melchizedek. Na ti ndio Melchizedek. Asa maneno ya Ibrahim. Ehe. Usio ndio Yesu moyo wa Yesu. Rabi are mothiri moini. Morawi oyo ri muruterwa huyo kuagare. Waitha wa waithe ucio wa tene morawi uri uyu urutagirwo ri uri warutagirwo ni ciana cia Isiraeli ri ari muthimo ini wa Abraham hindira Abraham machemanire na Melchizedek ri morawi uyu ri ari muthimo ini wao koguo hindira morawi ri ndwendabataraga kuruta gicunje tondu ni aruteirwo ni Abraham na ithu na ithu ri ni tutwetwa thenjeri ngai niwe andu aya matu bibile rugatiriri ni gutuwo matuwago ri tugutuwo tutuwago athenjeri ni gutuwo matuwago na ngerekano he maundu maria ngutarihirie kwa gucikuritha thakahe uingire we na miaka 25 kwa gukoro mu mibendereku gukoro tari na iguku gukoro tari na ndori shongo gukoro we na cigacio cia mwiri niro waingira the jeri ngai no tabikereria acio ni gutuwa matuwago no tamenya atiriri Abraham waruta gicunjiri andu ari othe mari amu arawire marutire me hathini wa Abraham makihana gicunje nikio bibilia gatiriri ni maruteirwo ni Abraham thi na mbere he Duno ndo rada da study kid. Rani da. Koro ukinyaneru kona. Mhm. Eh? Eh. Ne ogiona kanire na njira ya uthinjiri ngai. Angikoro ukinyaneru kukuna wa arawire. No no ne kanire njira yacio ya arawia mutwaragira gicunjiri. Angikoro no ne kanire njira ya basazi. Angikoro no ne kanaga njira ya guthikanitha ri. Hatiare fata wa kerekanero kege kero. Wa kere fata uriku. Oi menya to ya nagiyo turega guthomero wa sadi wa kire fata uriku woka mudejeri gai ugi kwa kire fata uriku jesu oke utare ta Melchizedek utarie ta Melchizedek utarie ta Melchizedek na datweke tawa nyoba ya Haroni na kwa kire fata uriku woke mudejeri uriku utarie utarie ta Melchizedek na tiwa nyumba ya Haruni tondu nyumba ya Haruni niyo yathondeketwo itweke ya guthurutaga thenjeri ngai na theni wa nyumba ya Haruni ri ni nguri ri kokwa na priest niwe wari muthenjeri ngai uria munene aya warawire mari athenjeri aria athenjeri ngai aria nini ndoketwo uthirekio kiu niu ukururi atiriri angikuru njire yo ya rawi ari nginya ni ruri gwa kiripatori kugukio ngi muthenjeri ngai Utiere fata. Kwa wori, akoro kuruta gicunji kiu kwari gukinyaniru ri. Hakire fata ri kwa Jesu oke. Age he. Kwa maundu maya twiragwo ri. Andu aya matithomete Bible, nigutuzikamu, nigutuiya, nigutuhingisha, nigetha tuhengai wao o matonge make manyumba, o matonge matware ngari njega, o matonge mathomithiri ciana ciao nanja. Na wewe ndagia matumbe, wewe ndagia waru, wewe ndagia nyanya, utura uhunyukite nungaga thithino, ugatura ugaga ngai niegukurathima. Kirathimo gya kugitire kuheana gwaku muno. Kirathimo gya kugike atiriri Abraham ni arathimirwo. Kwa wokira ri, wagirwo kuga mundu uria mura dimene yokira kiria ngohutia nene kirathime na ngikuru ni nguhengai uyu ri ngumuhe wiringere ni kumuheramu ndiramuhe ni kumwenda tondu ne mira kwendia nyanya kithurai ndaikara hau na gutire ngari umire fara ya ngotha gutire mundu wa nduthi ukiria ngotha gutire ndu na niguo mekunyita ba ngingi makiatuka ukiria ngotha ndi na ugima mwiri reke njokerie ngai ngatho na kiria hete tondu mari kumaru gatire thini wa Ibrania a Filipinya ati tucokagirie ngai ngatho thini tondu ucio niguo wendi wa ngai thini wa Kristo Jesu koguo kuti kanitha ine tutengerete ndi na gicunje makiongera kumenyetwa hena ngiyo ri sande githiru gutire koro thia kanitha tani gwathi umerete riri ngai Isiraeli ri nienjeririe kaundu gakwira ndu aya ni ndu mitana ndu mereri ukorwo ya betwirio ya berorwo ni pastor iroro ya thuri ya kanitha na iroro ni urirwo muthenya ndukerwo no ta thiomere tracha munira mundu I arahe milioni 10 sandi ni ndirenda gugoka jokerie ngai ngatho ndute gicunje gia 10 ndute mihothire yagereire na ni ngaruta kindu ta milioni 1 ukahoragirwo nginya ni mutungatiri haro ukinyeta ha ukinyeta ha muthuri nura kimenya ni tukuhaira handu nginya twauga ucoka cokithirio we na ithai gima arageuka Atere we na idai gima e ria gukiaria ukirutaga kindu kiria ukamwira ni uroka ungikinya hu thiaga ukahurirwo hi ungicoka uge ndikwonaga kumuhe ndwendaga nyone ngoro cia nyuciku niguo andu acio mangigwetaga kiria icindwe na komithio muno ndo komithio muno tondu kibata wao tikiria wina kio tikio kia ngai ni haha niguo nikio nyamu ciri sa ne mbesha nikio sa ndiri kokokero ni muthenya akuhuruka kwa ndu mewira niguo
kwendo maratho koma kwendo maramenya makindigithe ndakira interview girisha ithano ciake ngamuhengecha ha ege cujege ikomi ndikurehe giwera ngai ndiragwira ndikuruta eh mweretu rega ruta cujege ikomi ndio kore demotheni I cannot be poor by brother I poverty cannot hold me I know the truth and the truth has set me free wa eh kamhare ko mena kere ai ko mena ye karwa ona ni gukenirie fiu hi muno ni gukorwo uhoro wa uthinjiri ngai ri ni gukorwo uhoro wa uthinjiri ngai ri ungigarurirwo ri ungigarurirwo ri onaguo watho no nginya ugarurirwo angikorwo uhoro wa uthinjiri ngai ri ni wagarurirwo ri tondu uthinjiri wa ngai wa waragwire wagarurirwo naguo watho ucio akuta icunjiri ukigarurwo eh Jesu kari uthinjiri ngai ukigarurwo naguo watho ri ukigarurwo uthinjiri wagarurirwo riu mandiko mauga thini wa revelation Jesu Kristo ni atutuite athinjiri ngai na thamaki a ngai wake kareke ndunanyita naguo ukigarurwo Jesu Kristo ni atwe muhonoki yes pio wi muhonoki andiko kuri kuyuria na hoi to no korodo rukiro ara cemani nake no no kuyuria tukiuma haha no ni atiriri wi muhonoki yes okuri muhonoki ri ngai ni agutuite muthinjiri Neguo. Jesu ni agutuita muthenjeri wa ngai wake na agagutua muthamaki hamwe nake nima ni nani ni ndwetwo riu twagirwo ni kurutira ugicunje ni wewe muthenjeri ni ndi muthenjeri wewe muthenjeri ni ndi muthenjeri ithuole ni tutwetwo na tutua gutondo ni watuika pastor bitwika tondo ni watuika munafi tondo ni watuika apostle tondo ni watuika murutani wa kiugo tondo ni watuika pastor kinkin hapana utuikaga ni tondo ni waingira kwa ngai ugatuo wa thirito ya thenjeri unyita wega tu wa thirito ya thenjeri ngai koguo andu ucio makireherwo ri wagirwo ni kureherwo koguo makindi ri wewe urajika interview ri wi muthenjeri ngai na ni ndi muthenjeri ngai koko to jagero ko torira gicunje gotire watho agicenjirio kono wakanira fio kamore gai komina idato nake mundu uria maundu maya maritio ni undu wake oimite muhiregaini ungi uria gutari mundu waguo uria watungatire ngai kigogona ini ati nake mundu uri horo wake ri aumite muhiregaini ungi tondu Jesu aumite muhiregaini wa Juda ati uria thini wake ri gutire mundu nomwe wa natwika muthinjeri ngai ndamukirete gicunje ndaikaraga hekaro ini ndagite kugairwo koguo mari na migunda andu a Juda gutire undu matekaga na moikaini na kuina gutire undu matekaga no Jesu atano ka ri uria wokupaite wafici iyo ri ya uthinjeri ngai uria munene ri ni Haruni na nyumba yake na ciana cia Lawi no nyita riu Jesu ka ri watho ucio uhora wi ucio githamio na ukieherio na gukigia na watho ungi na uthinjeri ngai ungi mwe Andu aya matiri metikirio kuingirio uthinjiri-ini uyu tuturagio uthinjiri wa Haruni uria Ngai anaribaire tuturagio gatimba ga tene karia Ngai aninire na kiria gatimba kerwo tuturagio thiini wa mandiko-ini maria makuru maria Jesu augire atiriri korwo mandiko kirikanio kiu gikorwo gitiari na mahitia ri hatiari bata wa kirikanio kingi kierwo korwo uthinjiri ucio wa Ngai ndwari na mahitia ri hatiari bata wa uthinjiri ungi mwerwo uyu umenite na Melizedeki koguo unginyita maundu maya ri no utige kubrainwo ucio ni ndini no utige kubrainwo ucio ni religion utwara gucia kahora utwara gukuria kungi ndini ici nacio nicio kahora ingi cituikite cia kuriaga andu na Jesu urahe kindu na ndarakuhonia ri forsake him come to the true Jesus tokinyohe Jesu tokinyohe mwathani nigetha konie Biblia yugite atiriri twamukiritie uguo tu na wega wa Ngai twamukiritie uguo tu uria turutaga kuga cia kwi maundu maria matari mothingu ugaturuta gwikana mukerere wa Ngai haleluya ajira atiriri Jesu amane uriku Jesu wa mani uriku ni uria Ngai ariukire kuma kaburi na Jesu ucio andu ngimatimuri ngimukurana kana ngimumenya ungita ukwatia Jesu wa mani ni kumenya kiugo giake tondu Ngai ndaragia nja ya kiugo giake Ngai ni akwaragiria na ni akwaragiria na roho na ni akwaragiria na araika na ni akwaragiria na njira citiganite no kuringana na Hibrania ithatu yugaga matuko ma tene ri Ngai ni atwaragiria na nabi na njira ingi nyingi no riu matuko maria turi ri atwaragiria na muriu atwaragiria na muriu Jesu Kristo na nikio ndi haha ngwaririe ati Jesu ona ngiuka ikarire gitigiki uguo ndirauga noguo ngiuga ucio mwana ke uma uguo mwira niguo kuri tondu ndingira kwari undu itakahota guhe na gitumi kia guo andu aingi marakuhunjiria andu aingi marakuinira ni makaheana gitumi kia nyimbo ucio mainire tondu mandiko mauga atiriri ni ukaheana gitumi ya ciugo ciothe wanaria ndukaheana gitumi kia kiria gitumite utharire mutumia ucio ndukaheana gitumi kia gitumite uiye matumbi ndukaheana gitumi kia gitumite wikendo na no ni ukaheana gitumi
gitomiki akiria yatumire wari ciugo cecio every idle word every useless word that you communicated to the church of Jesus Christ I am telling you my bishop I am telling you my pastor I am telling you man of God you shall give account of that word so make sure the word that you are speaking are from the word of God if you don't know how to interpret it seek God seek the Holy Spirit he will help you to interpret the word nego gutethia ku interpret kiugo utige ku interpret ra kiugo undu uri utare ho tareke ngoni he mundu mweta go Philip andike to thini wa ifukuria ria tumunyanya ekire uguo akihuri na roho akite thamire itura ria Samaria ria Jesu aregetu na kuria Jesu arutu mugametie mwaki no itukire ndo cio akimera tiga itoro mutiro ore winagu Philip ni athire kuna hinya mwingi muno ejira ekondo kouri akiona mundu rokana chariot chariot ni ngari ya funda akuwito aumite Jerusalem tere haria tere haria aumite Jerusalem tere haria guko kurujirira kwa BTL BTL guko BTL tere haria aikareire no kaga githomaga ifukuria Isaia naked akaga githomaga nirire roho mutheru akiaririe Philip akimura murio kuhereria chariot iria kuhereria funda kya nyamoyo ngari ya funda agikuhereria akihu mundu charathoma ifukuria Isaia ani na umiteku Jerusalem ku worship tore gwiri atiri andu meonithanagia rimwe thini wa Jerusalem tito utyo nithanagia osande na gutiro ndukoya kika gutito utyo nithanagia omande atina nchawa atagane morning glory atagane evening service na gutiro ndukurekika it is madness Jesu dagin mukwa gwikoro imagine mwaka ugathira miaka iri ukauga atijetereire ngai ndingimweterera ringi hao na Jesus bibiria ruga ni onithanirio Daud ni ometagirira ngai bithwe ni guciarwo tuciaritwo ni ngai riu no njeterera mami na ni ajiarite either muoyo kana ndari muoyo ndiramweterera ku nini ni njukire njira mami riu rena murio reke ngwire akirwa kuhereria akuhereria akigo mundu ucio akimweta akimuria ndetu eno ri irari uhoro wao irari uhoro witu kana irari uhoro wa mundu ungi akitaurirwo uhoro wa Jesu akirwo tito hala thoma hala augete tiriri ati mahia na ngondu cithia githinjiro na ngondu tari muri kindu ta kiwoguo ni wathomaga akirwo irari uhoro wa Jesu na maundu macio ni mekikite Jerusalem akihonoka kiuria maito wa maya akifatithio riu kuguo kurundu gutaura biblia ri tige kuhenia ndu ti mekora thimu ni kuruta gicunje ikumi gicunje ikumi gutiro ndu kingi kamatuko maria turi ni twaumire hau tukiingira theini wa uthinjiri ungi mweru no cio wari mukuru kina ripayo na Jesu kire he ungi mweru na kira ripayo na thakame yake atadori atereere gicunje ikumi ire ukeigua ora ruta gicunje na gathogite kire we nake ugitere ngorie atereere mandiko mauga utanengira nda yanyu kwari ni ndakuwi ni wakugitagira hinde yo ni ngai wagitagira tondu ni warutete gicunje ikumi think twice Hey, kaule ndori nako. Eh eh. Atirere Jeremiah re. Jeremiah re. Yuga utanengira nda yanyu kwa. Ni ndakuwe. Kugu makio koro ina mutumia re. Wi ciana ci theini waku. Na ngai ni ciwe. Na tiringira nda yanyu na re. Ni racigitira. Ni racigitira. Na ciana ici ri. Kuringana na mwarimu ri wathomithirie kiria ri. The science ri. Kana hari ndi thomithitie biology ri. Yuga gatiri kiuma ga ciana billion ga billion cigana. Ciana icio ri. Theini wa ciana billion ni mweri ndahotanire itoi kwaria ndahotanire itoi ngai ndahotanire itoi kuruta gicunje ndahotanire itoi kwa gistori cia na billion cigikinya itumbere ya maitu cia korire ngiwane ni ndirathamaka ciothe igikua ingigikwira ndaine yo ni ngitoria angikuru ni ndatoririe hau ri my giving does nothing uri au ndeithagia ni ngai na ndimuhega ni kwenda na nikio fa urora uga tiriri tukirikiriria ati riu ni nigetha ndikanogie nduri na ndigatuike wa kutuma uhoro wa Jesu Kristo ndukahunjika na ihenya ri na ndume nogie ndu na ndimakuithie mirigo ri ni ni wira nderuteire na moko makwa ucio ni Paulo uri umirirwo ni Jesu na ni ngwenda kwaria ndi na ruo ruingi na ndi na tha nyingi ni tondu uri amurite uri Paulo uyu ri umirirwo ni Jesu agithi Damascus kuragana akiguwa mundu akiono theri wari munene kuri wariwa na akiguwa mugambo ari mari nake ni moni yo theri no matiguire mugambo imagine tu ya tuiguwa theri tuoni yo theri no ndu iguwa mugambo akiro Saulo Saulo unyariraga niki akiuria ni we umwathi wakwa akiro ni Jesu wa Nazareti uri onyariraga hau ni ndiriruta na hedge Jesu akuma akwa ndetino Jesu wa Nazareti niguo no kakumira fasauru amwitire augire Jesus of Nazareth ndire kwira gitumi ndire na hidari uraisi riu ri Jesu Kristo wa Nazareth ri akimwira ni Jesu wa Nazareth ukira ngutume utuhingure andu aria maturaga nduma urute andu akwa nduma ine umaingiri otheri ine utuhingure andu akwa maitho toguo ndirahingura andu a Ngai maitho ni ni gutumu ndumitwo niwe nditumitwo he sadaka ciaku ria eh
na waigwa ni ukuheana ri ni wega kuheana niko kwira ndukaheane tondu kwira wa ngai ni muingi na ni urabatara uheane wiringire ukimenya ici cia thiwira ni wa ngai twina maira maingi makuruta ni ndira kwira ndukahe no tiga kuheana ati ni mathaba hu wa mamora ati anga ni sacrifice ati anga ni kiureka ku ni kuyo na rujia mara ko guo angi maigeta mizia muko angi maigeta ithe rokodairo cionago ni andu sande no kari haigana no ni muhothi wa muthini ni muhothi wa mundu ta utoi ngai ni andu maregire guthoma ya biblia na nyu mu guskamu uku iwo riuri bo he eh meguo niko igora da igora nduba niki paulo ri uyu wonete jesu uyu ri tucoke hau ri paulo uyu ri augire tiriri ni miaka 14 dato ile furori wa arabia na ni ku jesu anyumireire akinjira muthenyo ria kunyanirwo ri akagwe diarutirwo ni mundu ndeto eno no muthenyo ria kunyanirwo ni kuoyo ire gikombe akiuga no ni yo thakame yakwa iria gwitwo ni tondu wa mehia makirinde na ukiuriwo niguo mwire wakwa akagwe ndeto cia rutirwo ni jesu no arutwo maundu macio ri augire tiriri ni nigetha ndigatuike murigo ri uria njikite ri ni kwiruta ndirutagira wira na moko makwa no ni atiriri andu ni maheanaga na makaheana muhothi ukoyo no gatoro jerusalem ukoyo no gatoro kuri ndejeri ngai ari angi anene gagada atumwari angi no cio ni atiriri ndari augire atiriri mundu wothe ukuheana ri ni aheane wiringire ndukaheane tondu hena watho ndukaheane tondu ni wiritwo ati sande warega kuruta ati ni gukorwo ni memenyi ndakwira oma oma wone cia gukora cira ciuke kuri ni yes gutakiri ti happiness yoke gwaku eh si happiness yakwa njita ku pastor kim kim ushire ciuke kuri ni utikoragwo ati memenyi gutiri tondu maundu macio mari maatho atene riu maatho ini maya ri ni umenye jesu umutungetire no muhe wiringire ukaigwetire ni dautio ni kiu kiu ni dohiga mundu ucio wa ngai ri no ndi support na nikio thini wa ngai atire gwetire inyu na nyu murutagwo horo ri mutikage kugayana indo cia nyu iria njega na ndu aria mamurutaga riu tondu mutirutaga ri na mutiheanaga mona muigwite horo to yo ri nikio muthogonyagwo nikio mukumuhuragwo nyamo ici mugathio gonyo mukahenio ukero sasa unajua ya kwamba ili utaji ike ni lazima upatie Mungu sadaka kubwa hiyo ni uongo angalia biblia biblia rauga tereri kwa mundu wa magaraga athibururi wa kuraya ari na taranda ithano agitigira andu taranda ithano kuringana na ability yao maki ukorundu wa hutia milioni nduri ya ability yo hiyo utenanyarania nayo hutia 50 60 wike maundu magere unagwe kona mundu hutia milioni tondu ina ability yako hutia shilingi gana shilingi 50 tiyo utenanyarania tu hutia milioni na nikio ndu ndirenda kuga tereri kuhonoka tiko bela kugatereri faulo ugiri oguo nacemanitie na kristo angi ni gwitikia metiketie angi ona matimoe kire mahunjagia kanitha-ini ni jesu kisikia kuro aiyana kinyamu kimakia hiti kimakia thia akiathero gikwiraga atiriri warega kurutana kansa no gukua na finali ri ndawiuri atiriri ndini ino niki kingi ingi gwikira tiga uhike wiki uhiki na ungi ndi na nginya wina mikomiti yo hiki matiukaga no ungikua maihuraga hau tondu no ameheria gitango muthenya wa guthikwo niro maihuraga kuu ati mwana witu thina wega ati athi kwi ngai na matiwe gutire mundu thia kondo ikara kaburi atariria kuriuka niguo ti mundu ikara ko ikaburi maniko mogete mutigatage kengono ni amakomete kaburi tiere mathiete igoro gutithiyagwo kuma jesu uma kuna acoke ndau ma jehana mu jehana mu na igoro gutithiyagwo mundu aikaraga kaburi etereire kuriuka kwa ndu aria thingu ari ukari ukire muoine kana gikuine no anyita that is the truth kiria wikaga mundu akoma tondu ithu tutikugaga ni gukoma tukomaga mundu akoma kaburi utunyagwo menyo no gatora uma toro tuku ndu ikuria uma utunyagwo menyo no gatunyo icirio ndu iciragia ugakoma wetereria kuriuka ndagwo muoyo thiako muoyo muoyo ni ndire gutariria ii ucio ni ndire gutariria hindi wengi turari uhoro wa taithi umuthi ni getha tutigati kendo ya twa tutigia kimenya uhoro ucio tugume muoyo wa thuthi yako thini wa muturire uyu ri angikorwo wi thini wa kristo ri mati kumugite tiriri thini wa ifuku ya korosai ithatu ati ga ithatu inya hau uguo yugite tiriri riu ri tigai gwikara na mwikarire wa guku thi no tikarai mucuthiririe kuria kristo ari owe muoyo wanyu kuguo jesus christ is my life so I don't have life to live faro roga tereri ngwa garatia riu nie ti ni nduraga uri uturaga ni kristo na muturira nduraga ri nduraga thini wa kristo uri wanyendire nginya kinguira kugu faro ndaturaga ni kristo to mwatha ndaturaga mwatha died long time ago pastor kim kim died long time ago and I died in christ na kristo cio nduraga ri biblia uga hindire kristo ari we muoyo wanyu akonithanio ati kristo ari we muoyo witu ari we muoyo witu ati ari we
mweu mweu wito ya nukwada kuhanoma ne agarati echo ne kira ne korosai idato mwure ni wabere na wakere kana inya eyo ne wakorosai inya mwure ni wabere na wakere liri ya Kristo alewe alewe mweu wito kubo niye dire mweu mweu wakwa ne Kristo wow niki wajuri ya mweu dhia kukwara wa zini wa Kristo na niki mbibire uga ale ama komete zini wa Kristo kogo to dukora una mweo tiriri ate wakuere mweo waku gatengera kwe ngai ni maheni we ni umenyo utunyago utunyago umenyo na wecirio no mweo waku thini wa Kristo kogo mweo waku disappeared na nikiona gwa thini wa ifu kuria koro sai ria konithwa tiriri mundu uria ukomete na mumaraya ri memwire mu na mumaraya na kiuri ukomete unyitanite na Kristo ri mero homwe na Kristo kogo ndire roho wa mwatha na roho mundu wa pastor Kim Kim na roho wa na roho wa Kristo ni kindu giki kogo ingikoma ri na ndige gukoma niere ngikoma na ihenya ri ndina wero akuhunjeria ndoya ubaume okomboine ri tondu andoya maingirire kwa Jesu makihiana ta moho ringi kwe ndu mataragiria ndo wao kwe ndu mataragiria bamu wao ati no amarogire ati no ina madhabahu ucio ni uthimu ni matige mituwe no ariria mamu wanyu okoro baba wanyu ni anyu akira iko mugurire mutwarire kiono ko tige gutithukania na thoguo kiono ko tige gutikorekania na rorere rwanyu tige gutundu kanene na mihiriga yanyu tige gutiga utiga wetwa irimu tige gutuma utiga wetwa ngari tige gutuma tige gukuhe muthuri nego tiye gukihonoko tiye kuhe ngari tiye gukuhe nyumba kihonoko ni ria go save mutondera waku tondu ngikige indo cio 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 kiuru ni muoyo ri ungikeguna naki nego mwanyita na kuhonoka tigutiga kuhonoka ni gwetekia ngai ni ariukire Jesu Kristo na kumbura na kanwe Jesu ni mwathani riu kwoguo ni atiriri je Paulo ngikorwe ugaga uguo ri ithwe na ithwe tukite kuigirira ndo ya mirigo niki turatuma mutumio arega guka kanitha niki turatuma mutumio arega guka gwetenwa arega ngihonorio ni mwathani niki turere ciana citu cikare wega tutuge mitugo eno tucokerere ngai tareke ndimwire bururi witu ni bururi uria mwega muno na wafata muno tungitikira guikara kuringana na uria kiugo kia ngai kiri tutekuhenia ndo tutego tuma marute indo ci tuma ka corona ho force hope force hope ne kuga tere tere gero gitari ho ati ni wamwe rega ne ati wamwe tere ati tigiza simu hewani itaigia 300 umuthi uno ngituma 200 makidi na ni wewe na indo ci ciothe ciako ciaku we andu na we kaine nginya America utume 300 no gutumagira mutumia waku wone mathi kwe kimaninie ona no kuga reverse no angikoro ni kire ni 300 gucokia ri ni ngiri 300 gutigiza hewani cingira by miracle kimwagurukire kimwahitanire ungirindi ni taicio handu ni ko wikare thi ukira wo he bagi yaku ukaguko btl unywe cai na thambutha ni guguteithia muno kuri uri ora kuri kuigijo ki uraigua ki unjoga kuigua we na ngoma ki unjoga kuigua tere wewe we na madhabahu ki unjoga kuigua tere mamora mamora madhabahu ki unjoga kuro mathe ngai ati una mathe ngai umu mathe ku na biblia uga tene wewe onithaneti mandiko mauga twi nake jesu ugire tiriri tukio wetu gagi uthamaki wa ngai uroka jesu ndi uthamaki wa ngai wo iri ni atukire na rifai ndo ri hoyagira old testament jesu kuone new testament yajiririe iti new testament ro gatire twi no thamaki wa ngai thenyu witu itikie wi no thamaki itikie kuri ngai maundu mothe ni mahotekekaga itikie wi makiria ma mutoria itikie we ndungirogeka we ngo no urogeke okira ukauga not me ona kanyira ndo cio ta ndo Nigeria me dogeke look at me I cannot be weak because Christ in me the hope of glory amen we he horari toha tikuri toha eh ni kwagira ni uria ku ni uria kuri nema na ni kiundu uyu ri nditikagio ni andu othe undu tu andu othe acha tarwa huji ari na dukata cia ngai nyingi muno ri meha ugira kumariria tama address uri ngienda kumwira hujia reke itu hujie biblia he muhujio rari guku niguo uikaine wega tu witagwo Benihin niguo na hujia itu ni marathiite na njira nene na ngai amuro murathi no ni ngwenda kumwira undu umwe mundu cio ona mwetereria ringi cia maciti aringikire what is true niguo gutire kiama kia ringikire tondu kuhingura mundu maturi that is like normal niguo kiama ni atiriri miracle niguo no riri awire atiriri ndoka kumwira mwarute andu bibilia koguo cio ni uhoa ngai waragia andu aya matiratu bibilia nikio mabrini wocitwo ugakora mundu ena muthuri matiaranagiria reke tucokerere ngai uria wama reke tuhunjie Jesu Kristo reke tutige kuhitithia andu aitu tukimeraga ati nginya ugikuyu witu ti mwega ni ndaimono tukimeraga maundu ta macio tigai mitugo iyo ukiraga irĩtu ene ati matige guthikuracirio ati mburi cio cimi ati na harika cirutagwo ati ni kurutira ngoma ucio ni ugoroki mandiko
aya tuthomaga Musa erite ciana cia Isiraeli mundu angikenda mutumia etio kire yothe agetio ni ithe agatwara niki andu maracirio niki ithe tumakenero ni acia ni muhiga yao ati ni mahika tia kuigairie tukanitha matarahika na gurumure ni kweni ya doa gai ati mundu ena cancer ati mundu ena stomach upset ati mundu ena gasida ati mundu ciarute mathaba u gas yehere gutiri kindu takiu mereima mereima ile ciagireire mereima meke maundu maya magireire ati mundu ena itagwa blood pressure mere mwireke exercise nikene wiregete kuona ndo kanitha mere twate tuoka na truck tugatengera kuma nginya theka take exercise na bibilia uga body exercise prophet thiritoro turaga kuroha wa prophet thiritoro niki tukeroha ku give up mo Dekei tutia wetia mehothi etere fata. Dekei tutia kukamu wa doa gai. Tono nimo sikamete muno. Iganone unegari ya wena shio. Iganone nyomba ya wena shio. Dekei tucho kerere kigo kia gai kiri ya kia maa. Tono wewe muhujia. Na newe pio ati uvo ginyo huja gia tima. You know the truth. Niwewe ni tima. Tono marohoma ito ni matuweraga. Uriya tulari ya tima. Teru ondira ya nejo enema. Tono ni kuundiga ya kigo. Natikuga no ni mwaga fio. Natikuga ni wafata muno. Noto ni dometo kwe ni Kristo kore nywele. Direnda kumwela tere duga tesi ya gai. Let us come back to the reality. Let us come back to the Christ. Let us preach the Christ in our churches. Because it is Christ glorified and Christ is coming back soon. Amen. Ugo niwe gemu ira. Na hujie bibiria. Tia kuhujiri ya duka mwela ni kamwe. Ukamera buwana atapeda. Na hatendi hivyo gai witu ti magic gai witu ne liru ti magic ti murogi ti muchawi kumagitui niguo gai witu ne liru na gai witu ndokuga tiriri ati thiure he funda wendie funda thie wikiona atiriri kaisa uratathire utuwa muthamaki atete funda samweli arehire kumwitia funda icio niki ndamwitirie na mweli funda coka ni nyoneku no gai yagwetha gutuike muthamaki andu ya maroro makienda gutuwa thamaki ni gai no tutiramera gai nya matwiti thamaki turoka kumera ati gai nya mahinyiririe shaitani nya mahinyiri kundu guthi urahunjiri oro wa shaitani who sent you to preach about satan jesu wire thie mumere oro wa thamaki wa gai no tuwa shaitani no tuwa shaitani urera ndu oro wa shaitani wake urera ndu horo akorwo ni yake ndu ma program kuringana na kioki ya gai ndu tie kuma program lang rongre ati uma program ni aroge uma program mena madhabahu uma program matikahika uma program ati mundu atago ngari gutura kunyaga ndu ta ngari uma program maundu matari ho ati funja rango ati nuria bona madhabahu ndu ma program mad kono marauga mad ko mera marauga tiriri ni muthamitio thamakini wa nduma mukaingirio thamakini wa otheri na kuona muthamitio thamakini wa otheri ri thie ina meciria mau mere ni ahonu onokoro mundu arathia kigitukaga mwire ni ahonu kuringana kio kia ngai tondu kutweka muthingu ni kwari uria ngai araria gutweka muthingu ni kuga uria ngai arauga gutweka muthingu ti guthi wenyihetie ti wikira nguo ndaihu ti wikira gitambaya ni kuga uria ngai arauga ngai yauga wi muhonoku you are saved ngai yauga wi mutongu ngai yauga reke aria theni mauge ati ni atongu reke tuge uguo mani koma tegu aria theni ni marehe mbeca matonge marauga ni mauge na tunua twao ni kiongori the tereri igongona riria riega ni kurutira ngai anirira uge I am not poor I am rich in Christ tondu Jesu ni atwikire muthini tutwike itonga amen Thank you so much. Pastor Kim Kim. Yeah. Tuyoka hantu kari horo wa riri. Ni wega mu Kristiano kana mundu muhonoki kunywa njohi. Kuringana na maandiko. Hau no tukambiriria hindi iyo. Na nikio ndakwira atiriri. Niguo. Hindi iyo ni ngari ya uria kiandikitwo. Niguo. Kigo. Niguo. Tondu andu aingi mahenirio. Niguo. Ndu sadiri utakiri utaragithi kuruga ruga ko ship ngai atakiri kuina ko ship ngai atakiri kuruga ko praise ngai atakiri kuhura drama na kinada There is more than that. It is beyond that. It is beyond that. Wathi wa ina tariti zi uthi tegwika. Weka weka menyo nywe ko na kupiga satan teke. Wo mu tari kindu. The kingdom wire. Mwinyu mu ini tarwibo rwa ngai. Augire kire mundu igite ngoro. Nikyo gikamutongoria. Daudi akiuga tiriri. Ningo hithira kigo kia ngai ngoro ini yako. Nigetha dikaiye kumwehia. Agicoka kiwa kigo kia ku ngai. Nikyo theri wa maguru mako. If you don't have the word. Ono thikanitha matai 10 na meri. Ono hoye ngai maitai 10. He cannot answer. He answer because of his word. Ngai nda cucokagiria mahoya ni mathina maku. Ngai nda gucokagiria mathethena mahoya ni maruo maku. Ngai agucokagiria mahoya kuringana na uria ugite kigo ini giake. So ni tukaria ndeto yo. Na ngai amurathime ni njita pastor kana tutinaiketi ni twarekia tuha namba yaku ya thimu kuria mundu angekuona tondu ndu maenda kumenya muno uma wa maandiko ma ngai makidithi ici niguo dikuga ni higurite handu andu maracemania no ni ngwanirira tondu andu aingi mena demand yo horo na ni ngukena ni uria munyitete horo na njira njega andu aingi muno mena demand niguo na kitumi kiria gitumite jage gwika uguo ni kurigwa tiriri na ni ko jurite twarinitie na roho muthenya wa Jesu hingure
jagani ya duwa gayo maga netio. Matu, de matu wage. Tolo, vikoisi. Vikoisi hile. Gusemani ya namukora tu kiuma haa. Tuhoro geta makidi. Tuforo. Nodhi dini isi. Muforore wa aduwa ya mewe tuhoro agata haa. Na muforore wa kuforo dini. Niyo domwe. Otavganu neke mwe. Hane toko todio. Mwaka nidea uforo agota ya todio. Dini yorafori ya toko todio. Ukuwa muforore niyo domwe. Niyo niye higure dimafore. Gera mwadhani. I cannot rekeji kari uu. Rekeni mewaru. Nyadarwa. Rekeni mepoga. Niye dijiga nere. Hadu hago zikuwa nere la. Maudu matare maho. Ukadwe la shida na. Na kioto. Ojenda hege shiri ya doku. No ni todo wa dimadi. Yoredo gai ahigure te goroshi yao. Kuweda kumbenya ma. Uka yuwedo ginyani maruwa. Nani nilona fiu. Nihene kete. Nitura ahigura. Na nitoku kwa nere. Hareto ukoro. Hare adere kora guo. Nato wakewe na expectation. Waka kutuwala gari. Afana. Todo tuena idhiramu. Sorry. Tidhiramu. Awe teki yoge, tuena do matetike tie jesu, na ni matuara gagari, tuena do matetike meteke tie ngobe, ni matuara gagari, tuena bo mwahoya la mete, ni meteke tuara gagari, kogo kwa jesu doroka koge la gari, doroka koge la nyoba, oroka koge ya dhayo na agai, kwa tuke la kristu, onyiti yoguo, le ule, nabaya kwa yadhi mogea da koja liria, neho dhomono, nabaya kwa ne 0722, 0707 07 07 1 2 6 8 0 2 0707 1 2 6 8 0 2 Facebook yako ndirekagia nyamu iria jaritire gita takundu takameme kana TV ni ndirekagia but kwa hinda riu ndirekarite ri nikwenda kwamba kumenya uria ngai arenda na ni na uria ngai arenda na ciana ciake no ungithi Facebook yakwa Pastor Kim Kim ya PST ti pastor yothe ungithi Pastor Kim Kim hau ni ugukora indo ciakwa ungithi TikTok uthi at Pastor Kim Kim at Pastor Kim Kim ni ukunyona Facebook yakwa ni Assembly of Truth with Pastor Kim Kim kana egeho Pastor Kim Kim ni jikiraga indo no riu ni tukite twina full force na ngai murathimi nyu mura support nyu murugamite nani nyu muretikira tutare kanitha wa mwathani tondu mweneguo ni gucoka aracoka na ndino ni are kena na maki ya ndore mekuhwirwa karubeta tumutungerera amen ya murathime na ni ngwenda kuhoera ndwe angikorwo imwe hau na ndohonokete kuhonoka tigutiga njohe kuhonoka tigutiga thigara kuhonoka tigutiga umaraya kuhonoka ni gwitikia Jesu aihura thini waku ri maundu macio utumatigaga utekumenya ndi tondu wa kumwenda na nikio Daudi agwira chamai riu ndira ndocame wigwe Jehova ni mwega mucame gwitikia kuhonoka mundu ahonokaga atia no kumbura na kanwa gaku ati Jesu ni mwathani tumbura mehia tondu ngai ure ndirahunje ni mutheru ndenda kuigwa horo wa mehia umbure na kanwa gaku umbure atia ngai ni amuriukirie kuma kuri aria makuite iyo niyo bibiliko we ya kuhonoka umbure uguo ene wahonoka ungienda gwika uguo cokera thutha wako uga mwathani Jesu ni ndetekia muthenya wa umuthi ati nie ndi mwehia na ni ndetekia na ni ndaumbura ati nie kuma umuthi ni wariukirie Jesu Kristo kuma kuri aria makuite na ni tondu wa kumbura uguo ni ndatuika muthingu waku na ni tondu wa ndu ucio ni ndaumbura na kanwa gakwa ati Jesu Kristo we mwathani na ni tondu wa kumbura ni ndahonoka njihuria na roho mutheru reke kiugo giaku giikare thiini wakwa na nigetha kinjake na kihe igai hamwe na andu aria metikitie thiini wa Kristo Jesu ndahoya na ndahoya na ndetikia na ndahonoka uga amen no korwo wi murwaru no korwo wi na kansa ngioyanira hamwe naye mahonoka hutia haria urwarite kana we America kana we Asia kana we London kana we ku hari ukuhutia you will prove that this God that I'm telling you about is real to no kwandikira makidi no kuriandikira thimu ini uge ni wahona any problem you have ndukarute kindu no ucokie ngatho wenda gucokie ngatho tukuru wenda no tokinya ujokere no tware kwanyu no twarire mundu ungi umwira nie ne Jesu wahonirie nie Jesu uria wahonirie ni wendere ndakuhonia hutia haria we murwaru ona kana ni maitho tonaga kana we no taigua kana we no tumumu kana ndwe twaraga we huru ciacine thiini ware twaria Jesu Kristo wa Nazareth uria undeketie nigetha ngwire horo wa ma I command every demon in your body every infirmity every cancer in the name of Jesus come out from this body in Jesus name and from this minute that tumor is gone That cancer is dead.
in Jesus' name. That brightness is gone. That dampness is gone. That brightness and deafness is gone. Be healed in Jesus' name. And from this minute forever, Jesus has made you whole. Jesus has healed you. Receive your healing. Enjoy your healing in Christ. And celebrate your healing. Agikoro ndo etwaraga wehurushia inye okira wetware. Agikoro ndo naga adora. Agikoro ndo iguaga jigua. Agikoro ndo mana tuma mirore. It is gone forever. And that Satan will never come back to you. No geutia wigue reho. Thina bere kubura dore nayo. Geutia wigue the nosho reho. Thina bere kuga you don't have it. Soon and very soon it will go forever. Amen. God bless you. You are blessed. More than the hoera adoya. Leke wega wakue urehete wama. Umaigire maigo ke maitho. Maigo ke mato. Mahote ukoigue tondu wene ugete ate ngondu ciaku itingirumirira mugambo wa murithi ungi no ni irumagirira mugambo waku andu mahonoka mahe kanitha o mahe dini au mahe kanitha uria mwathani makuruta kiugo giaku magimare ni tondu wakio ritwa ine ria Kristo twahoya na twetekia uga amen. Amen. God bless you. I love you. My name still remain Pastor Kim Kim. Wow, thank you so much and God bless you. Amen. Owesho kaya vina bana ukohe. Amen. Una ma hai dima doke ma hehoro. Ukireke modo ake menya terere neke guya neke go dike fagete ogo modo moke magerete ko. Till next time, this is MacD TV. God bless you. Subscribe, share, like, comment. Modo macho mage mothe ogweka reke wetigerete ngai na ne wega kumenya ngai na tuthome kiugo nigetha tugie na utauku uria ngai renda tukote kumenya. Thank you so much. Bye bye.